Gĩkundi kĩmwe na kĩrĩa kĩanatharwo harĩ ũnyui wa njohi kaunti-inĩ ya Naikuru rĩu nĩ kĩyumĩrĩtie kũrĩa kĩranyitanĩra na makanitha o ũndũ ũmwe na mũingĩ harĩ kũhũrana na njohi njohi. Kũringana na gĩkundi gĩkĩ ũguo rungu rwa Mũcwe Karanja Foundation kĩroiga atĩ kĩambĩkĩte mbara ya kũrũa na njohi kuona atĩ njohi ĩtuĩkĩte ya gũkorwo ĩkĩhotomia ũthii wa na mbere o ũndũ ũmwe na gũkorwo ĩgĩthararia nginyagia mĩciĩ. Njĩtagwo Paul Mbuthia wa Kariuki na njikaraga matũra maya ma mũtukanio, ĩtagwo mũtukanio location, na nĩ niĩ senior chief wa kũndũ gũkũ. Generation itũ ĩroneka ta ĩthikĩtwo marima-inĩ. Tũkĩte kũmera kwĩna hope atĩ matigana na njohi nĩ magũtuĩka andũ ega, nĩ makũhota kwĩyaka. Vile vile njuge atĩ mĩciĩ nĩ yamomokire mũno. Mwanake ahika, ahikania mũirĩtu araikara o mĩeri 6 akora. Onake mwanake to airĩtu no maranyua, ahikia mũirĩtu ũranyua njohi nake ũkona nake no atigana nake. Tũtirĩ na family setup ũrĩa tũngiuga, na family yathũka kuma haha tũthiaga tũhaicĩte community ĩgathũka, ona bũrũri ũkoga kwĩna andũ matarĩ na maadili. Tũkĩte gwĩka campaign atĩ twatigana na njohi ici na mahandarati nĩ tũgũcokia harĩa rũĩ rwagĩrĩire, rũĩ mũkaro-inĩ. Taũni-inĩ kũmanyita mũno tuoka na ngari ya borithi nĩ mahotaga kũra na ihenya. Ningĩ officers aitũ ta 80% nĩ ega, no kũrĩ gũtiagaga officers matarĩ ega. Tũkiuma station kana tũkiuma kũrĩa tũkũbangagĩra, ũkona thimũ nĩ ĩhũrirwo, tũgĩũka tũgakora mbaa icio ciothe nĩ hinge iria irendia second generation. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ no tũhoe na gĩtĩo mũno igoti nĩ mũndũ wanyitwo ĩ, tondũ nĩ thumu arendia ĩ, nĩ ahũrwo fine yambatambatĩire nĩguo tũ discourage andũ a kũruta wĩra ũcio. Na ningĩ nĩ gũthiaga akorwo nĩ canga twanyita ĩgatuĩka no makethiĩ government chemist, no wega ũcio nĩ watho Kĩthumo kana Nairobi, tũkorwo ithuĩ twĩ gũkũ Naikuru. No nĩ kuga mũndũ ũcio ambũndwo ndangĩũka eterere atĩ nyamũ ĩrĩa results igĩũka eterere hau, nĩ kũra moraga. Akorwo araigĩte canga gũkũ agathiĩ gacenjia kũndũ kũngĩ. No rĩu korwo no tũgĩe na njĩra na nĩ tũkũ advise nĩ magoti fine ĩkorwo igũrũ na njĩra ĩno ya kũmabũri tweterere government chemist, tũgĩe na njĩra ĩngĩ mangĩtũcauri nĩ tũkũhota kũnina njohi ĩno na haraka mũno. Marĩtwa makwa njĩtagwo Joseph Mũcwe wa Karanja na nĩ niĩ director kana founder wa Mũcwe Karanja Foundation, na MK Foundation nĩ foundation ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩ deal mũno na andũ arĩa manyuaga ndawa cia kũrebia, mũno mũno njohi. Gĩtũmi gĩakwa gũkorwo ndĩna foundation ĩyo nĩ tondũ niĩ ndarĩ mũrebi, mũrebi mũnene mũno, na kũrĩa niĩ ndanyuagĩra njohi nda, kuma rĩrĩa ndatigire kũnyua njohi nĩ ndokire ku understand andũ manyuaga nĩkĩ. Nĩ njũĩ ũrĩa ũngĩkĩra mũndũ nginya ahote gũtiga njohi ĩyo, na rĩu nĩ tũkoragwo tũgĩteithania na ona andũ angĩ arĩa twanyuaga hamwe tũgĩtiga njohi, twĩtaga mwamko mpya. Nĩ twokire tũkĩnyitana hamwe, na ũguo tũnyitanĩte hamwe nĩguo na mũthenya wa ũmũthĩ twĩna road show ĩno. Road show ĩno yũkire nĩ tondũ mĩaka 10 nĩguo ndatigire kũnyua njohi, no harĩ ona arĩa twanyuaga nao marĩ o kũu njohi-inĩ, na nĩkĩo tuokire na road show ĩno tũcoke kũu twanyuagĩra njohi, tũthi tũmere kũrĩ ona hope, tũthi tũmere Ngai nĩ ahotaga, tũmere onokorwo ũhoro wa onokorwo nĩ rehabilitation mũndũ no athiĩ, no tũmere njohi ĩno hatirĩ handũ ĩramatwara.